Kuringana na Moi Mũragũri ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa mĩtitũ mwena ũcio, nĩ hinyĩrĩirie atĩ no mũhaka mathingatithie mũkana ũrĩa ũgathĩkĩtwo wĩgiĩ ũtemi wa mĩtĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 6 yũkĩte. 7 suspects who are found carrying cedar posts, 473 of them, and we want to appeal to wananchi not to cut down these trees. A single cedar tree is worth more than 20,000 Kenya shillings when it's still standing. So once you destroy it, we are talking of a very massive destruction into the tune of millions. Moi nĩ arongereire na kuga atĩ mĩtĩ ya kĩmerera nĩ ĩmwe ya mĩtĩ ya ũndũire na nĩ agĩrĩirwo gũthaitĩrwo na njĩra nene kuona nĩ ĩteithagia njũĩ kuma na kũhũa. And these are trees that are very important for water catchment. These forests are the sources of our rivers, Mara and so on. It also supports Mara ecosystem, which is very known for Narok ecosystem. Ihinda-inĩ o rĩu, Moi nĩ ararutire mũkana mũhiũ kũrĩ arĩa mekũnyitĩkana magĩtema na gũthũkangia mĩtitũ mwena ũcio, akiuga nĩ mekuoerwo ikinya ihiũ rĩa kĩwatho. Ngĩribotera Kameme TV, Njĩta wa Wanjikũ wa Wanjikũ.